areke me guku esimua kungu wa Kibathi na andu aguko gwitũ wa Mwangi na Gĩthũya na Rũbũri. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgĩtenie ũguo. Asante sana. Niĩ ndoga kũrehera mbirambi ciakwa cia bamĩrĩ yakwa na bamĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri wa bata ũgwĩtwo Dick Mũnyonyi. Nĩ njũĩ kahinda karaihu mũno fact ndamenyire Dick hĩndĩ ĩrĩa Mwalimu wa Gengi twatigwo nĩ Jomo anjia kũrũgama gũkũ. Dick nĩ watũmire nyende ũteti. Tũraga tũkĩina gũkũ tũkarũgarũga twĩ nini twĩ ciana 1978 tũrĩ andũ anini mũno ngĩthoma thukuru ũyũ haha wa primary haha gũkũ tu arĩa matũĩ ndathomeire gũkũ. Koguo mũtirathaka na thukuru ĩno nĩ thukuru ĩhotete gũ-produce minister na gwa kahinda gaka nĩ ũmwe wa mathukuru 22 marĩa marutĩte mamĩnĩsta arĩa me gĩtĩ-inĩ. Koguo kwĩja gũtarwo mathukuru ma Kenya mathukuru 22 Gĩthũya gĩkorwo ya ũguo. Nĩ Mwalimu wa Gengi arũgamire 1979 1983 ndĩnama nĩguo ngwĩraga Gengi kũrĩa Dick athiĩ igũrũ tũtĩra mathiĩ igũrũ matikwĩrana wega na Gakunju. Nĩrĩa imagine Gakunju harĩa arĩ areoria Dick atoigire kaba njege mũtikũrigana Dick aigaga ona kaba njege na nĩ atũmire mũno twende ũhoro ũyũ wa ũteti na ngwĩciria gacĩra kau nĩguo gatũmĩte hote nginya gũkinya haha. Nĩ ngũririkana Dick ndũrĩ wa maũndũ mana. Wa mbere tũĩ Dick akĩina na nĩ ngũririkana nginya rĩrĩa ndaingĩrire ũteti Dick anjaragĩria akenda kũrĩra akanjũria ndainagĩra Gengi na ngĩinĩra Uhuru. Rĩrĩa watuĩka kũrũgama nawe wa gĩcagi gitũ thauti yakwa ĩkora ũhoro ũcio andoraga akaigua ta kũrĩra. Aimagine atĩ rĩrĩa ndatirikire kũrũgama mbunge ndarĩ ho kũnyinĩra ũrainĩire Gengi na ũrainĩire Uhuru. Na tuma haha na andũ arĩa ngĩngwĩra Karangũ mũtanatuĩka aini ta ũrĩa Ngũgĩ wa Thiong'o mainaga na andũ a gĩcagi-inĩ kũrĩa Kamĩrĩthũ mageka ndrama ciao. Dick mainaga na andũ a itũũra rĩrĩ. No nyende tondũ mũtina maricognize no nyende ya waruthi mũgwaka aũka haha ĩni na wĩte andũ othe mainaga birinde na Dick original mũke na mũke na gĩkũmbĩ ĩni na maine birinde kana tiguo ĩ gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. I'm
Wadiki Munyonyi, Frida, Neni ndari na gakombe, ndanywa gakombe, ona muruthuri ona gakombe, neni makocio, na ni tutoretie rika riri, ona muthi uyu, neni ndathurwo ta muikariri gite wa rika riri ataiti. Asante sana. Leo witogwecia no tugene twathika ndiki leo. Etotiana ene ndiki. Na ene rwimbo. Andu acio ni ondiki. Anio andu a Munyonyi. Na aya ni andu itura. Ndiyo wetagwo Aruthi. Aruta wira kure ndathomagira kure Ikuru. Nginya akĩina rwimbo rũu. Koguo reke tũmahũrĩre rũhĩ. Ajugire njũĩ ndiki na maũndũ mana. Wa mbere nĩ kũina. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mũbira-inĩ wa anake anini. Na gũkũ gwitũ mũtanata ndiki Munyonyi to mũĩ ya Gĩthũya kana mũndũ wa GFC. Na mũĩ ũrĩa ũhoro wa kĩrabu kĩa mũbira gĩa Gĩthũya warĩ ngoro-inĩ ya ndiki mũno. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũteti. Wa mũico agwĩciria wa Aruthi nĩagweta. Kũrĩa kwa ndiki nĩendagia ũcũrũ kũrĩa gwake, gĩtũgĩte ũcũrũ mũthĩ. Ndarĩ customer mũnene mũno ũcũrũ wa ndiki. Koguo kaitũhũrĩre andũ arĩa othe manyuaga ũcũrũ tũhũrĩre ndiki rũĩ. Tondũ ndiki anatũhũnia na ũcũrũ. Na tũkwendianagia ũcũrũ onake arĩ mũnyui wa ũcũrũ mũno. Kaũndũ kau tũgũkaririkana. Kajuge Ngai ahũrũkie ndiki wega hau harĩ. Na twĩrute na rũgano rwa ndiki kwenda andũ, gũtungatĩra andũ, kwaga kwĩyenda. Ũrĩa ndiki erutĩire rĩrĩa Ngĩgi arũgamaga, rĩrĩa Uhuru arũgamaga nĩ ũkũririkana nginya ũhiki-inĩ wa Uhuru.
Dikino wari kuu agituinira ni muthuri wa bata muno na ndinama ekuri iguru ni aratuna haha na akaigua ena mutio kona kwaria maundu maingi no ndaigua uria atongoria haha maiga na nyambe njuge tanamba guthii cia bururi ela irogo na kanyua muka ako akanyua akanyua kanyua na irogo mabe muka haha tondu nenyue ndiki nenyue munyonyi irogo ya munyonyi ko aboke wega muno tondu Karago ni anyitira uhoro wa kanyua muno na Karago wira ucio ni bitu nawe wa gutigirira kanyua ni igana gase ya ile ya kuina na maundu mothe wa gweka twi nawe uhoro wa video na uhoro wa audio maundu mothe my brother nitukugamira koguo ugia kuina ni wewe wire ndegwa Seki Junior akigona ni mukuina nake no mumenyerere kiasi timura ko ureso wela ni irogo wanwe ndo muto wa musiusi wani na nyo irogo uyu twarekana nake tuntwaria atwahale kana muku na guku wothe gatigathirire ni muno uyu mwana ko uyu mumuro na nyo ndo itura na niko mwambiriria biashara mena mamu wao niko mahe ciringi milioni imwe mambiriria kila mucio andiki tukanagera giconoko nawe cibu njira-ini ndakwira undehere riboti unjire ndimwarikane uria magwika nigetha tugoka kiharo giki gia Githuya mbere ya muingi tukadimarehere ciringi milioni imwe marute wira uria magwika tikarai nigetha ucio wandiki tukanagera gicono na giconoko riu uria magayana kanyau kau kamagayana kae gukinya handu ni ndaiga ndimanyitire tondu ndiratigitwo na thira wandiki wa ucuru oguo ndauri indi gutiri mundu unginjuria riu uguo acimu aria megukwa tongoria ndari gukute mubunge wanyu miaka 10 tureka maundu maingi okorwo ta thukuru ta uyu turatiga wi wa bodi turatiga mugurira wa mbathi ndiũĩ nĩ atia ona ũmwe igerekeire thukuru uyu itaneka ndiragũtiga wi thukuru wa magegania ndiracoka bara ĩrĩa tondũ nĩyo twageraga tũgĩthiĩ thukuru tũgĩkĩra rami bara ĩno ya kuma harĩa Gathiaka nginya harĩa tũmĩkĩra budget-inĩ mũbango-inĩ na bara ĩno nĩ bara imwe iria cikwamĩte nĩ ũndũ wa kwaga kwa mbeca na ona ngĩtetera iria ingĩ bara ĩno Mheshimiwa Kagombe nĩ ngũthiĩ kwĩra Minister Murkomen mbia cia mbere kuoneka tondũ mweri wa gatatu nĩ tũrona mbeca cia mbeca ũkĩcirĩkie bara ĩno ndirembe gĩkinya kwenda bara ĩno ya kuma Gathiaka nginya harĩa ũguo nyitane ĩkorwo ĩkĩrĩtwo rami na nĩ mũndũ ndaiga nĩ ndeka atĩa nĩguo andũ hamwe na bara ya kuma Marigĩ kwambata nginya kĩ nginya Gatei nĩguo tondũ nayo ti ũndũ mwerũ tũrageria ĩ budget-inĩ nĩ ndatigĩte ndamũbanga maũndũ mothe kĩrĩa itamũbangire nĩ ũhoro ũcio ndaigua wa 2 point na mai na kĩ Mheshimiwa Kagombe ũkatũikare thĩ na acimu arĩa angĩ othe ũcio tũnyitanĩre tondũ ũngĩrora na ndarĩ gũkũ thukuru 37 cia public gũtirĩ thukuru na mwĩtakĩre boarding ona ĩmwe ũngĩenda thukuru pure day school ndoke kũrora Gatundu anjia kũrĩa mwena wa north kana kũrĩa kũngĩ ndoka gũkũ tũkĩoya tũbutaga tuothe twatũnyitĩra na ndamũrire hĩndĩ gũgakinya ciana ciũrio KCPE cora kanyitĩra cigwe nĩ marĩ bakona kweli atongoria marĩ mona kanyitĩra
Mwasimu ageki gugu andu mangiurio macore kanyitira ciara kigeranio ni magwa magikorire ku na ni no nyende atongoria tuike maundu maria tondu ndamwakire la mieno ri na ngimurera thitima na ngimukira maboarding ri na ngimuhe maĩ ri tondu ndatigire gutuika mubunge wanyu na ngaraino kina cio kuria gutukorarerero tigire guku atongoria reke ituikage maundu maria marionekaga wikuo no tari kuo Mwasimu ageki miferethi ro atucibithagia guku iri okuo nginya muthi ngika project ya maĩ ndindecire horo wa miferethi tondu mbegu uria wahandire ya maĩ iri o guku na gutire kundu reka atia irathi koguo na nyua atongoria ona mutaraba kuruganira aba imwicirie mundu eke kaundu kamwe karia karirikana na kone wo ya ndoto ha totora to igua mucigi wa maĩ ngegi ayoga tuhe maĩ riu ni guku gutire mundu takarika ndamwe hitima na ngimuherami na ngimaguruma boarding na ngigea KFTC na kero gitwenda kurikia haro gororo ya karatu maundu mahuthu kweli maundu magutura maririkanaga ona gukorwo ria ndatugire kurugama gavana mutiaire kura no ndina uthamaki wa matuire ni kahona na mai na mutige kurira ni thibitari we wathire muthenya ito tutigithirwo na gotuko tuthirwo na muthenya ugikora andu andikitwo matangi ukihura x ni akuru ni bugata sofika mukule ujeuri yenu ega hiliweke mugathi magandu wega mukimathura nona tulio hau gikonyo giakwa rurira rwakwa ruthikitwo guku Gatundu na guku itura riri ritu ria Mwangi na Githuya gutire hindi history igacenjio yuge ndathomeire kundu kungi tiga guku koguo guthiete kana atia ni gutire hindi gatiganiria Gatundu na horo wa thibitari yo ni njiguite na uria ngwenda kuga ni ati kwaria na minister wa health na ona president ndamwandikira message ha hindi ya Kabogo kura Kenyatta ni andumire na tugithie kuria Thika kuria Kabogo na wabici tugisaina agreement MOU thibitari ya Gatundu inengerwo KU marugamirire Kabogo thiuguo ria gwathire uko keweta Gonyoro agitwarithia Uhuru uguo kando gwitigo thibitari yo itanengeretwo KU ni ekore ni minister wa thirikari ndina federal tinga cibu ino thibitari ya Gatundu igutuika ya national government andu maje gwitikirwo tene ndina uru na mundu no akamuria murikitie mbara cianyu nyambore thibitari ino nigetha gutigirire ati ni umuthi ungijuria horo wa ndawa ndigicokia tondu ona di national government ndiri na say ni wa thibitari ya Gatundu no ndamitwara national government no guri gutwarikana na Uhuru wa Kenyatta ndamitwara national government ukijuria horo wa ndawa ni gucokeria otogo twero haha ni Mwasimu Kagombe thibitari no ina facility nyingi muno utiru tutekete ha ina ICU na andu maimaga kundu kuraihu muno na kioneki gitu kiari andu maimage kinya kuria Ethiopia magoka magathie thibitari no ya Gatundu koguo Mwasimu wa jeji na tina una mundu na gitio no ituheanite gitio nawe thio were munene waku ena thibitari nyingi muno cia kurugamira ino ya Gatundu wadigire ino ri gunema ya ndio wagitio kendiki ino ndi kunema na tutikoranie kiuria tutaru ndaigute hena pia ciraheanitwo guku ati county government niyo rathire kuga pia stikane ya national government une gucirehe no ndikunengera county munengera andu ake KU marugamirire ina
Ada mutu la kata ni ini mana dia mutu ilo bedi kumuni kugati wewe imurugo amyali wani kegule minista wa thirikari daria uyu ni final no igwa turugeria ni tutarutoraria kana itigwe andu itu akoda igira kinya isteno nikumuite nyuothe ona nyumuke muri mucerera nyama kuri gutu muri othe etugo mumanyere mwaciarire katugo koguo minista wa thirikari kuga thirikari ni atiga gutuika county yatuika national ruoro cio ni final ru jiji muthi mwanjiririe guthondeka maratathi ma handover gituguo minista akiaria na minista na bendera thikasibu ucio no arikira haha ucio uke riu gwethere wira ungi no nito arikia riu ro athikare agatundu aikonenie muro wa mwihaki ndiha na ndi wa itura riri nie rekagiriro ati thibitari ya gwitu kende muhe Jomo wale wa Gatundu president wa mbere Moi yale wa Rift Valley president wa keri Kibaki yale wa Othaya president wa gatatu Uhuru yale wa Gatundu president wa kana Ruto na wa Korea Eldoret president wa gatano andu a Eldoret mena referral hospital yao level 6 itago Korea Moi teaching Moi University andu Othaya mena level 6 yao kule Othaya kaithio andu a Gatundu tukatulisia na cianyo koguo na ithui ino thibitari na ithui tuike referral hospital tairie ingi koguo jeje nyamano ya tuika referral ona ni ukena ona ni ukena tundu kanyamu kana tule ya guku ni guku nuga gitunguru koguo ti kumumena kana kuga ati mutiriga nika mutiriagiriru no ni kuga atiriri kuria mbere ti gwika atia tuherere ikahora twambe tuwe ino tumbe tuwe rifaro tuwe na maundu mothe makinyite ma gutwa rifaro andu itu mwetekera thibitari itu anga tuwe rifaro ni mwetekera ni undu wa ndiki hari ari thibitari no itu tuwe rifaro no ucio no warika atwariki yoro cia na mwazimu akagombe maundu ma githomo ni bara ni kuguteithia ire ciothe ndatigite ndekira budget-ini fareno ya kuthii Gatei fareno ya gukaha fareno ya kuria munyu-ini fareno ya kuria Githembe fareno ya gurika kuria gugito Kimaruri fareno iria ciothe na nyingi cie mukiro witu gatagati ka Rwabura na Kahungu icio nie tundi thirikari ni kuguteithia na kiria gatumaga ndefara nigetha andu mathame na kukungi magoka guku Karangu no wangenia muno fare ogeraga hau ri nini ndarehaga nigetha andu othe na kurino mathamire guku guku ndona kioneki giakwa giakinyanira no ya ndeciragia andu makwamba guthama kumbe ni akurino magathama mbere ikaindikira kwaria uhoro wa aini aitu tandiki na niye Eva Maina wala huko nyita mbaru. I want to support this young man. Na njuge mundu ta rekodu ndakae kuingirira mundu ri rekodu. Kaba mundu ri rekodu akahitia gika. Gukira mundu tarageria. Sako ya Eva Maina ina memba makiria 300. Sako ya Eva Maina yathago ni mawatho ma sako ma bũrũri wa Kenya. Agetia uko na ATM ningenda aikohe mundu tari mukenu ni Eva Maina aigire ku tamuko amwehererie ku thiini Eva nego na tugo twarikanira kuma muthe ni gutuka patron wa tamuko na ezimu ayo the kumemeke mandatory itwe twabe tuigire thiini wa tamuko kaba igire ku oyo huyagiro ku ukira mundu ndegena na kuhunja na ina kuhunja I will support you and I will support you fully. You know gukwenda kukwira. Karangu uyu turu tunjitanagira nake. Taidi arariithia.
ona ugo turakuri oro foundation yaku ni tuguthie radio-ini tugwikira hara radio-ini uthi na mbere tigai kuingirira andu aria marageria kaundu ona wegeria gaku na mutikamake no igwa na aria makenete ni thitima na ria ndamekagira thitima manjikaga muici na niĩ ngĩmera akung'o wa Kĩbathi rekei njĩkĩrĩre andũ thitima mũkamarehera rĩrĩ toci koguo na inyuĩ rĩ angĩkorwo ndakenio nĩ Karabu na Eva Maina thiĩ wĩke kaũndũ gaku na gekoneke tiga gũikara nja ũikagĩrie mahiga andũ arĩa meku Karaithu na Waithaka wa Njĩrĩ ndagũkania kũhonoka nĩmũkwenda Waithaka wa Njĩrĩ athiĩ na mbere kũina Waithaka wa Njĩrĩ ndakahonoke Waithaka andũ matigenda ũtige nyamũ ũndũ ũcio mainagĩra hau twĩna honokia ingĩ mũno gũkũ ta Sofinka na andũ arĩa angĩ tiga gũthiĩ harĩa hena mũhatĩkano ũhonoki wĩna mũhatĩkano mũno we maigũre ikara hau rĩ andũ aya makwendete hana ũguo tondũ mataraga ũmataraga ũguo mahana rĩu makĩhonoka ithuothe tũrĩgĩkenagio na maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ wakuona haha nginya Captain kũng'okire haha tondũ aiguire hena mũndũ wa Karaiku ũroka coke nawe wanjie gũtiga matawa-inĩ hau ti hega koguo anyway aini aitũ tũmendete na matũkenagia mũno na tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na talanta ciao andũ aitũ kai ndĩmwĩre na ndĩkĩra kuga ũndũ ũmwe ndamenya kwĩna mathĩna bũrũri-inĩ no ndagĩtarĩ watha ndahonagia rĩrĩ ihoha rĩa bũrũri wa Kenya no nginya rĩthĩnjwo ihoha rĩa mathirĩ ihoha rĩa gwĩka maũndũ maikeno cia maratathi cia gũtũkenia ũmũthĩ rũciũ nĩ maithori andũ aitũ twĩna thirikari ya William Ruto kĩrĩa tũreka nĩ gũthĩnja ihoha na ihoha rĩrĩ no nginya rĩgũthwo rũhiũ na rĩkĩgũthwo rũhiũ gũtirĩ mũndũ kenaga andũ othe nĩ maigaga mbu na makarĩra rũhiũ-inĩ rwa ndagĩtarĩ no njuge o rĩngĩ ndagĩtarĩ watha ndahonagia andũ aitũ tũhe kahinda kanini tũgũthe economy ĩno ya Kenya rũhiũ tũcoke tũmĩohe bandage yanjie kũhona na niĩ njũĩ kanua karĩa gakugagĩra mbu no gagakugĩra kĩ ithuĩ nĩ tũramenya ũrĩa tũreka we know what we are doing nithuĩ tũramenya kũrĩa tũraruta bũrũri ũyũ niĩ ndikwenda gũtinda ngĩina rwĩmbo rũrĩa andũ angĩ maraina nĩ wakuga ĩhĩ twakorire mathirĩ twakorire kĩ twamwĩra ũguo rĩ tũtiramũteithia niĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũramenya harĩa tũrĩ most important twĩna mũbango wa kuma rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere na ndĩnama mwaka ũyũ ũngĩkĩrĩkia kũrĩkĩrĩria ndĩnama tũkorwo twĩ handũ hega tũkirĩrĩrie andũ aitũ na kwĩ andũ ndĩrona ta marahoya rĩrĩ gũthũke ngũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩ wahoya gũthũke rĩ we ũgakorwo kũgĩgũthũka mũndũ ũmwe wĩ nyũmba-inĩ araiga atĩrĩrĩ niĩ gĩtonga gĩkĩ ndikĩendete kĩene nyũmba ĩno niĩ no nyende nyũmba ĩno ĩhĩe ĩkũhĩa we wĩkũ na we wĩ thĩinĩ andũ aitũ tĩkĩrai gũtũkĩrĩria nĩ mũgũtũkĩrĩria andũ aitũ turute wĩra tũhote gũcokia bũrũri ũyũ harĩa Kibaki yaũtigĩte